Muthuriti Kamitha Wanyua. Wanyua. Nĩ ngatho kũrĩ mwene Nyaga nĩ gũtũkomithanio rĩngĩ. Na kĩrĩra tũhete kĩrĩra kĩriku. Na andũ nĩ makenete mũno. Na no mende ũteterithĩrie maũndũ watwĩrire. Ũhoro wĩgiĩ irio. Mĩthaiga. Na gũthiũrũra. Na gũthengera. Rĩu haha gũthengera rĩ. Nĩ ho andũ makwenda ũteterithĩrio matianyitire wega no ũhoro wa irio na mĩthaiga na gũthiũrũra kũu nĩ manyitĩte no gũthengera au nĩ batie ũtũingĩrie kĩrĩra kĩrikariku. Marenda kĩrikariku. One, nĩ gũcokia ngatho tondũ ndiũĩ no tũkinye hau tũkinyĩte. Twambĩrĩirie na njĩra ya ũhũthũ mũno njeno, njĩra ya ũhũthũ biũ tũrĩ kameni-inĩ ga Coro. Tũgĩthiĩ Inooro ona njĩra ya ũhũthũ na tũgĩthiĩ Kameme na njĩra ya ũhũthũ. No nĩ irathiĩ kũringana na ũrĩa twatwarithie kana ndatwarithie arutwo akwa kũringana na irathi. Rĩu harĩa tũraria maũndũ marĩ igũrũ mũno na nĩ gũkena mũno nĩ Ngai nĩ gũtũma thiĩ na kĩrathi gĩakwa tũhaikĩte ngathĩ na ngathĩ ici tũrahaica itiratũcokia na kũrĩ roho ũrĩa mũũru, iratũtwara na kũrĩ mũrutĩre wa wĩra wa roho ũrĩa mwega na nĩguo twĩtaga positive energy. Ũngĩaria haha hana mũhunjia ũrahunjia thĩinĩ wa kanitha tofauti no ĩmwe atĩ mũhunjia ũrĩa ndĩrahunjia nĩ ũrutani na nĩguo gũtũraga na nĩguo kũrĩ ona rĩu na nĩguo gũgũtũra so long nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa matũhingĩkĩirie. Ũgĩ ũyũ tũrathiĩ tũrorete na kũrĩa kũrĩ ũgĩ mũrikĩru no nĩ kũrĩ handũ ũkinyaga no kĩrĩa itangĩka nĩ kũnyita mũndũ thĩinĩ wa ũgĩ ũyũ itamenyete kana arĩ na mũcamo kana ndarĩ mũcamo. Nĩkĩo mũrona tũrĩ na thĩna. Mũndũ nĩ akwenda erwo nĩ mũthuri wa Gĩkũyũ wa gũtarana no kũrĩ ngathĩ atarĩ ahĩtũkĩra. We nĩ ndĩtũirie igua nyina akiuga na ithe akiuga mĩario yoreri no ti mĩario ya kĩama na ti mĩario ya ndungu. Athuri aingĩ maramona na mĩthĩgi na njũa na ndũĩ na ngotoko ingĩ na gũgũtũirie nguo-inĩ makwendia kĩrĩra kĩrĩa maheirwo nĩ manjina wao kana maithe mao no ti kĩrĩra gĩa kĩama na ti kĩrĩra kĩa ndungu. Ũguo no ũkonaga aheana ũhoro kũrĩ handũ ha gũthiĩ agatiga tondũ nĩkĩo ndeto ndakundirio iria mũndũ abatiĩ gũkundio. Nĩ ndaikarire na nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno hĩndĩ ĩmwe ngĩgeria kuonia anake arĩa metagwo amũgiti. Ndathiaga mĩcemanio yao tondũ kũrĩ magongona mareka magongona macio tondũ nao ũrĩa ũmonirie nĩ ndimatugagĩra ũru nĩ kũheo ũrutani mũru ũgĩcoka ũkĩmagarũka tondũ ũndũire wa Mũgĩkũyũ tondũ nĩguo njũĩ nĩ ũrĩ element nene mũno ya science. Nĩ science ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndũrĩ handũ ũhana ng'ano cia maimũ nĩ wisdom ũndũire wa Mũgĩkũyũ na akoragwo aũrutĩte kuma inner mysteries. Inner mysteries nao ihana waya kana rũhunjio rũkuĩte high voltage kana high voltage gali thitima ndũngĩtahia ona ũngĩenda no kũgare. Nĩ hĩrĩria mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ya mũhaka wa India na Pakistan. Ũngĩkuhĩrĩria nĩ kũhĩa na ũtuĩke mũhu ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ tondũ gũtirĩ hinya ũguo yanekirwo. Nĩguo mũhĩndĩ amenya akauma India aingĩre Pakistan aume Pakistan aingĩre India
Oguo niguo ina mysteries ikoragwo ihana na mundu ikinyo hau ni athiaga atwaragwo na maruko no so far aona gutika muliki intacted ni murambiriria kuriha gitio na mukambiriria kuona Ngai wanyu Ngai wiragwo Ngai na kirima gia Kirinyaga na Gikuyu na Mumbi riu ti maundu ma guthako namo tondu twathire muingiriti kidogo thĩinĩ ina ministry kĩrĩa ndĩrakuonia ina ministry nĩ ta Ngai kana nĩ macini ndĩrumana na ndĩrĩgia gũgũteithia na ndĩgũteithia akorwo ndũĩ cooperative background atĩ kau kwambĩrĩria gaka nĩ hagĩ na ũrugarĩ haha nĩ maĩ rĩrĩa ma haha ngĩenda kũrũgamia ngahihinya haha ĩkarũgama ũguo nĩguo ina mysteries ĩkagwo battle nĩkĩ ũraporete thĩinĩ wa ina mysteries nĩkĩo twĩtaga igongona ũngĩuge gwakwa nĩ kũrĩ na igongona rĩrĩkuo mũndũ wa kanitha no akũrie igongona rĩake nĩ twaumire kũu na tũkĩhonoka na tumire magongona-inĩ na macio twatigĩgĩ Shaitani rĩu njo mũndũ nĩ kupa ndaramenya ũrĩa arauga magongona ma Ũgĩkũyũ nĩ buttons cia gũgũkinyĩria na hau mbere tondũ njĩra yaku nĩ ya mita ĩmwe kana njĩra yaku nĩ mita ĩmwe na igũrũ kana njĩra yaku nĩ ndĩkinyĩtie mita ĩmwe harĩa njĩra ĩtakinyĩte rĩrĩ nĩho kĩruru gĩthiaga ũguo rĩ haha rĩ no ũhote gũtara mwana akĩhĩa arĩ kairũ no rĩ haha na kĩu nĩ kĩheo kĩmwe twaheirwo nĩ Ngai na nĩkĩo Ngai agũkinya kuuga atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo atĩ nyina ũmwe mũrwaru arĩ Gĩthũngũri nake arĩ Nyĩrĩ no ndanahota kũmenya nyina auma mũrwaru tondũ connected na nyina nĩ batiĩ gũkorwo kũnyitana kũu nĩ automatic gũtirĩ ũndũ ũtarĩ igongona rĩakuo na tamakiera mũthomaga thĩinĩ wa Bibilia mũndũ agathoma Bibilia ũkaigua uga niĩ ndĩ mũkristiano ndĩ mũkristo tondũ nĩ njũĩ Iburahĩmu arĩ kuo na Iburahĩmu nĩ aratia na Ngai niĩ ndĩ mũkristiano ũrĩa ũngĩ agakwĩra niĩ ndĩ mũithĩramu tondũ nĩ njũĩ Iburahĩmu no aciarĩte Isaac na agaciara Ishmael tukatwara nao tukambĩrĩria kuona magic simply tugaga magic no gũtirĩ kĩndũ ta magic they are all science no nĩ kũrĩ science ikoragwo ĩ deeper yarĩkia gũtuĩka deep ũkaigua rĩu nĩ magic ndĩmenyeka tondũ gĩkombe kiuma harĩa kĩauma hau gĩathiĩ harĩa gĩkĩrorete ĩyo nĩ magic harĩ ciũria harĩ auga atĩtĩrithio auga irio auga mĩthaiga ciũrũra na gũthekera na nĩ iki nĩ raithi tigũtinda ngĩcoka kũu kũrĩ irio no gũtirĩ kĩu kĩmwe nĩguo tegere harĩa ha gũthekera tondũ thĩinĩ wa Old Testament is all about gũthekera gũthekera nĩ kĩ nĩ use of extreme energy na ndũngĩhota gũtũmĩra ũtarĩ thĩinĩ wa esoteric wisdom ũkamove object from point A to point B kĩu nĩ kĩheo Ngai aheire mũndũ wothe no nakĩo kũringagĩrĩria itwaranaga nacio no tũrenda kũrĩ gĩthomo ũtangĩha mũndũ rĩ kamũkĩamo kũrĩ gĩthomo ũtangĩmũha o ũrĩa tũugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agũtũmĩra gĩthomo kĩu na gũthiĩ gwĩtongia marĩ na mũka na nĩkĩo mũrona thĩinĩ wa makanitha gũtirĩ esoteric wisdom no nĩ arenda thiĩ kiume mũhuko waku no mwaka kĩnanda kĩhũrũ rĩrĩa mũhothi ũkũhota kĩnanda gĩkorwo nĩ kĩrahũrwo rĩrĩa kũrahatwo sauti ĩyo kũrĩ ũndũ ĩkaga nĩkĩo mwonaga mahoero marĩa mahoyagĩrwo Ngai thũngĩ-inĩ rwĩmbo
Tugitwara wibo bwaruka dut kritio kunna ilorajinaka hari secho ni kwa hiyo kipo ationa pini kipo nondo togu ni hivi koroza alikuwa kuika nono gozo kaigwa hari karo kakati uku iwo chipi ukai no era ukai uri atoi kai uri atoi ni kwa kiri unanda na mundu ni kajara hujara edana de kia kai nike na hoa ini kuru burura imo iwo chipi ukai nomo zinoweka ha kaya kahita nega mwela wala ini roke huje gilu no atwaro leonezi kurtabia na munko unabia tia renti anyumba ulina pisi ya chiana ulina chiana ni wikagira chiana shopping no atonya nyumba ya gai rekira nyumba ya gai ubono wa huru ukahuru nega tena je ikabri kutarira kwa beje jio de kokwa ukekira hare kafudu wachoko kama yenye bodi hora na maudu mote mahore uzieja uko na nikite kari ukagwe toka yuya ko desire utukwera duye godi wa kwake beje jio de monachio ukekira hare kafudu kuri kutana menya noga niyo na ganyara kari niwa witu tukana hoe vitore kana tukana ni tukana ni tene vitore kai na kai kagire tu haunia mi na koidu ikire tomo ulo kupangite becha wike nuki na kiafira uchoka udimuki ya naiti kitu kukikiku koya tige chake kwa kama ngozi yako mano kama mundu alilitaka karukaruni ona kama mtaka becha akagwa ni sade guhanyuka na mutika gote tamaje ohoro na diugo nikio gofiraba niuga na mikiki mundu alichoka kukinya kwake akora maundu marengetina ono kia kauga ni garoka feki bere gako ikihikuru juge tekio yakwa era matka na chiki iruwan niwado niwoke no mwaka ukagwa becha ni hari mufago wado fulani kanisa fulani na pia sio ukuruji kwa haki ni maudu kama kuona kama ugo becha mtuji becha ni gare hiyo oja kumahone kegedia mutumia kera muguri wele bijira ku wedi kanita ini yani reke de do kona mundu akola kanita ni da kanita mundu bijira todo tuatoteka cheti yadiko yabechi tiga nona akanti yadiko bili na tidu na gini na tuta waira hamwe nidasi tore gusegara misaiga tore gusiurura na ilio leaga kocha food iliote halal food na row of kachut wenge koto kilita terminology kitu kile todo kegere kia kugai kukia mata gai mari koro ya mo ko ni diguti o kiti ni fa from na kio kanite no mo ko wa pagili kana dia gachi ya rokanda ne gachi ka mo ko na mo ko tia kudia mo ko ni wetira hakai ugo toki mweko muhikurire bidiwa bide kumwira kamuhari uramwira kamuhari zani nachi alirumu haliyo ofe ikoro yake
na nikegutiri muku wako ya kimu ya mutu tomari na gutiri civilization kana society kana fururi utoi muku no mudu ure utari wako ya gai ya mocho ha geri meri yo dagi dari meri muno no etu ya yara ugado wako mora ni kwaga umema tucoke harĩ gũcengera use of extreme brain energy in esoteric wisdom. Hĩndĩ ĩngĩ ndaugire na nĩ ndĩrauga atĩ gũcengera wĩna nĩyo ndĩratũmĩra na kũindat marĩgĩtarĩ tondũ ĩrĩ nĩyo ũhoti ũrĩa mũnene wa rĩgĩtarĩ no ndarĩ ahungurithio inoa inner mysteries agikuo agitwarwo tondu ogyo ndori university ndagĩtarĩ nayo ka bachelor na masters na PhD no kagua ni authority munene muno wa kũruta wĩra ta robot no nĩ kũrĩ handũ hakinyaga hakarema ati daktari uria uthomithĩtie mũndũ gũthĩnja tombo onake ndoi nĩ atĩa ahotire gũthoma tombo tondũ tombo nĩ repository nĩ kanyũngũ karĩa gakuĩte energy cia mwĩrĩ na energy cia kĩruru hau nĩho ithiaga ikiumaga kana itũnganaga kau nĩko kanyũngũ ka ndeto ciothe iria tũĩ na tũtoĩ cia kĩruru irehagwo hau cia mwĩrĩ nacio irehagwo hau ũguo ngĩrĩanaga kagĩkĩa hau nĩho rĩrwo nĩ tombo harĩa kĩhega kona mũndũ arauga na agaruarũa iroto iria ũrotirio ũtukũ ũgĩkoma hau nĩho ciũkaga ũgĩũkĩra ũkauga ngũrotaga ngana kĩna ciandĩkaga hau it is a super computer irejistaga ciothe haraka faster nĩ megabyte billion cigana igaikara hau inyitithanĩtie mwĩrĩ na kĩruru ikoragwo hau na nĩkĩo tugaga atĩrĩ tugaga gũtirĩ ndũkae gũkera mwana nĩ mũkĩgu ndũkae gũkera mwana nĩ mũkĩgu we ũrĩ mũkĩgu tondũ ciana iria ikoragwo igĩkĩgu kana mũndũ ũcio ũreta mũkĩgu akira thutha wa mĩaka 35 kana 40 kana 20 kana 6 years kana 90 years brain ĩkambĩrĩria kũruta wĩra arĩ in subconscious are in that state of subconsciousness. Keru can provoke the brain. Keru can bring the command. Okona mudoka. The mona studied 7, studied 8, kana mona from 4, kana ari university. Akagira waya, akaiga waya haha, na akaveti haha, agatora haria. Nuna jari ukona hanyu kana aja kurora. Akora kanya mugo wote metari ki kauma hauri hadu hagu sakori na principle ya magnetism ri tuose ni tuhujiro eka ugu utari weko ndito wake watu niru
eka kaundu akonia neighbors akonia ithe na nyina na neighbors gacari kagima gakamenya hari kaundu keru karikuo. Iyo ni teknoloji yathondekwo itari yathondekwo nginya rĩrĩa thĩũmbiũ na yathondekwo nĩ kamundu just kamundu ka grade 4 grade na ũguo ũgetugaga yati tukaukera mwana ni mukiru kurikire hairu ni ngai na tatinya ni nakyo no mundu wa mugonderero wa mundu na kumakagio akara ku express ni kiarona na ni kiakika na hali hawatoliki mungu mwiru na sina ni approach ya mutorire wa chia Afrika na go Afrika. Ukiviure gakari mungia ya kagurira kana gakari ni gukagaragaragie na ni aukena muno gakigaragaria atoe nyumba akakena ugo onara dobe kali remote control akaguranira ni boka pitinira atigo ajuga kawo ile ni university trade nuka na akia kana kauga kiura kirakuria niki iki kirati kakagera higa kana kanyondo gakariga gatoi gagatu kakarogati nino karukugura rukoro nyupe bigakugurira rege uri mukigu muno ni wasoki gakari kare tiragugira diraga kugura kia diragura gugurira gakari no wafuja ocho ni gua tena wa aduayo modo endagiria andu ake guoya akenderia andu ake urimu wake akohana igatari akorera kiana kia kiumu uguo ichikoro na freedom nochi nugutina wa mulezere wa mungu muyo todo yatigire urikiria mekiria make mera arukifia wira etigagia uria arona idukia murugo akona rihana no problem. Some of our engineers yaramaka na nyumba. Concept ile nene muno hari engineer wa nyumba nugo sadia nyumba. Mwezi ni nduri tunao. Maana hiyo je mundu we kazi gani jua iko. Ito we no gore fudi ako ya fudi ya nikio. First thing yomwe nene je wo sadia nyumba. Oh kazi iko kuja kesho. Todo mwaka umenye uzalia nyumba niguo uchoke umenye kwaka. Yewe hanyo hotu ina problem ili ya utaruana. Na nikitura ikira tukinegenaga kirikari kidara haki ya naiki wera. Netu wasa umipiri na hivi university naiki wera. Porobi ono muru muno stupid. Uwede kukikumkaira wao. Modo akamkaira munene muno agatondeka maundu make agathie agathondeka ka factory ga guthia chumbi hara mwago ile hakoro na nduta nente naenda madiko nikiganda ya gutondeka chumbi na viato dikiru mundu weto hari kana lakidi kana pateru kana kama kana yoki leo hauna horaro wiro wai ni ningi ado akira magoka kadi woka ari magoka anti utuko magoka ukiri mundu terega aririka ganda kawo mundu deu ya kiri okay nama ninga ni waka kigata tu na todo manake yani ni kwenda ya kotakeo. That spirit is lacking in Africa. Mundu mwana wabeka ganda gake kaburi wote kabia ari wa chumevia fina nyara iyo nego nyare iya to adire profit ya rogotayo de hoi ni yake abia muko kanwe ni iya tagati kigata ikawa nikyo mapurima Asia kiadora mako adiko tatore mako zote kawira serikali chiwazia niki ukikatia ado one university niki ukitodeka nogo tiri mundu ukoro akeda injili ya ikore kire twendaga mirikiere gaikoro turirire na nikiro tutihotaga kudevelop
the area to be kind of maramenya the senior area ya gusekera na gutiri mundu utari kihero hau kuri gusekera kuki utange kunyuo tondu ni ukurehe thina no mundu wothe ni abati kumenya ati kiu kihero Ngai atuheire na gitimataga ati githomo niritana iria ukaigua kuri undu ukaigua ugikithini wa roho wako na discoveries hau niho ciambagĩrĩria mũndũ tũrathondekire ngari ya mbere ũgwĩtwo Mr. Ford arĩ mũkĩgu ũtaigu wa kĩmako na kũrĩ na ngũgĩ mũno nyingĩ na kũrĩa kũngĩ marĩ mũno kwĩtagwo na Ngai no matiahotire gũthondeka a mobile wheel yeterire Mr. Ford ugu twana tũrĩ gwakue ati tondũ gatiragia nĩ mũndũ mũkĩgu mũno mũndũ ũcio wa kũrĩ aroretio nĩ Ngai no kũrĩ mũndũ agĩa no ndangĩhota nginya kwĩonera kamũrĩ tondũ icio nĩ gĩthomo kĩrĩa difference nini nĩ gĩthomo kĩrĩa arĩ na gĩake akili ni nywele kila mtu ana zake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũkaithini wake wa gũkũria tombo ũkũreta igũrũ rĩu marĩgĩtarĩ marĩ area-inĩ ĩno ya gũcekera nĩ isakiria nene mũno haha nĩ gũthĩkirwo tondũ gũcekera ikoragwo within ũgĩ wa mũndũ wa thĩinĩ ina mysteries harĩ ndagĩtarĩ ũrĩa Amerika tũgĩ na athiĩte nginya gũthoma some of the top universities nini hĩndĩ ndĩratũmĩirwo kanyamũ gake haha nĩ Mũamerika ũngĩ nĩ arauga nginyone andũ mangĩtũra agereire gakĩra ka inner mysteries agereire gakĩra ka inner mysteries agereire gakĩra ka esoteric wisdom ĩgatukania na gĩcaki kĩa laboratory ĩkambĩrĩria kuoneka gĩkĩo na kĩrĩa longevity of life nĩũratuĩka Nobel Prize no akorwo arĩ recipient tondũ rĩu nĩ scientist arathiĩ through that ithuĩ tũtikũmĩte laboratory wa ya kũprove kũrĩ maũndũ tũngĩka kũrĩ maũndũ manene tũngĩka kĩruru harĩ mũgĩkũyũ nĩ njara yake nĩyo level ĩrĩa arutaga wĩra nayo tũramwĩra laboratory iria ikoragwo na nuclear energy ndũngĩtwara njara yaku ona graph iria ciĩkĩragwo ndũngĩingĩria hau mũndũ anyitaga rodi yakĩndwo nĩ tuge na citi ta mũgwanja nĩ ũrathaka nayo ũnyitĩte na graph ĩgathiĩ harĩa laboratory gũkoroga ũrogi ũcio nĩ wĩra wa laboratory mũndũ mũirũ mũno wa laboratory nene mũno wĩtagwo tombo nĩ kũrĩ njugire nĩ super computer nĩnderire mũthũngũ nerĩ thĩinĩ wa website yakwa atĩ understanding ya ũrĩa brain ĩrutaga wĩra West Europe na America makamenya kumenya ti kumenya 2099 mathondeka super computer nĩ ũtirĩ mũndũ ũrwagĩra no
kana kijira ugate ndienda kumenya kana ni center ya nuclear research ya NASA kanege wati mogu tokoania masena todo mutigi hota kuona mutigakinya none mukamenya na tobo ukakawira through computer super model ya computer ya 2099 noni diko gwose nidi mundu muiro ni jori tobo goya nore akwika programs wakora muzuri yakura mundu akome tematemo ikinya maisha matatu ago kira ari transformed ago kira kituma kikumukiaga ila kilikahuhuni dhati energy tohari ukaigua how to tukinyeza to tukinye kaniko ni spiritual still it will take time yani kio biwera doctors in Africa moke todo nini muhodite ogi wote wa humanity nini muhodite no tukie menya todo Africa tukorago turi refugees tia mai Africa tukorago turi refugees tia mai Ediko le mo professor uona kakuri professor tali passport Ediko le uona kutili mundu tali passport ni ile passport na kutili kodo afija ikaveritari ona akinwa acho higa kenya kuga eno ni passport yako todo afiko inchote eda kuga Africa ukoro kuri insecure todo niera kono mutogo na kama kwa hena gachia na kina doke oke Africa ona kiona kira ko mujyo taria yana kia Africa itinare na ngumu atura mauga ni ndo China wewe kana ga China katigire yutachi na katikaria ukona mwana mzogo agatiki ni yeye meze ni gospel tu na matiria niki nitodo sio gosia gogosio de kumaranda sie kira wode veiga toro iga toro kin China jogosia gogo na duis sio kitaka kiata no adwa sio nikoya kamera makirete nikoya kamera Iwo muri gutiri mundu wari wa China ginya America ginya kwa kugire ba wewe watumira protocol ya biashara ni protocol kati yake wewe wafuga teknolojia itoe na itukuonana mu China dalali ni kile tutege Africa to tege military ate tingo na mati kule tuli kutiri mukati oyi kuhare ati you are being challenged in spirit yadora mafight this figure nikemo upetua Kenya ulina fina todo goma tiandora maru ile turugiru ninga akira ati mase ile kipakaino makile kipakaino makia chokile mki no mutulaga moyo spirit yao niga chokile ado spirit yao chokile mki muke utwike mtulivu tulie ari amage chokero go mokiwa ko ni pombe to no kile to biko so mangu magai magati ko mangu mamu ekichoke haudaria kulitumikira kiatu majeri haudaria kulitumikira kiatu majeri todo mambo mapuri wa Kenya ni mumari Biblia. Nikejuga pige kuga mambo ma Amerika mari Biblia.
maundu ma Kenya nimo mari Biblia. Ubu murona mabũrũri mũgathoma ũhoro mũgathoma Elisha nĩ athiĩ na andũ ake amakunũre marakunũrwo maingĩrio thĩinĩ wa in the mysteries. Nĩkĩrakunũra anabii tondũ gũtirĩ mũnabii ũtakunũragĩrwo hau. Rĩu nĩakũrora toguo akwĩra akĩra mũthamaki hĩndĩ magwati kona nona na kana karĩrwo ona harĩa nĩgagatuĩka kamũthamaki icio nĩ ndeto cia nabii na makĩaragia nĩkĩo matithia kũndai. Ũgĩthĩnja mũkĩrĩa mũkĩnyua njohi ya mũrati na gũtirĩ mũnabii ũkoragwo hau. Na mũndũ angĩgakwĩra nĩ mũnabii ũmũrehere mũrati na hau anyue makĩnyua nĩ gũtimakiaga. Nĩ tondũ nĩ injustice, nĩ tondũ nĩ mũkumire na nguno ya inner mysteries. Ahuti nĩaigua tahũri. Aikarĩte na ũhinyĩrĩrĩku nĩrĩo gĩkoraga gĩkena. Aikarĩte tarĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku nĩrĩo gĩkoraga arĩ na gĩkeno. Nĩ ũndũ wa ũnabii wake ndathiaga gũthara. Ndangĩthiĩ kũrĩa thirikari nĩathondeka kĩrĩa contract ya gũsupply mũthanga obici ya thirikari ndũkaigua mũnabii kũu. Ona mũgĩtemanganĩte ta ndũkamũigua kũu. Tondũ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kĩnene mũno. Arĩ na ũhoti wa kũtindĩka kũruta an object from point A to point B. Nĩ ũtonga wa ngoro ũcio. No nĩrahunjia kanitha-inĩ ukiuga haleluya Bwana zile ndathimĩtwo tũrathimĩtwo mũno na wetereire rĩu gĩkĩbakũri gĩũke hwaĩ-inĩ ũkue kagũrĩra mũkango ũcio na andũ ũcio ti Ngai. Tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 ona nĩ ũbatiĩ kũruta. Na gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩa kanitha na ti mũkohi Ngai mwambĩrĩrie kũrathimwo nĩ Ngai. Gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩa kanitha na ndũngĩnengera kanitha ĩtwarĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ nĩwe wĩtwaragĩra. Nĩgũtũrutaga mĩhothi no Ngai ndagakũrathima. Nĩ tondũ arĩa ũrutagĩra kũrĩa ũtwaraga mũhothi gũkĩhingũraga igũrũ gũtirĩ ngũngi ya kũhingũra igũrũ rĩa Jehova. Gũtirĩ igũrũ rĩa kũhingũra ngũngi ya gũgũkinya kũrĩ Ngai. Ngũngi hingũragwo nĩ athĩni arĩa athĩni a athĩni akangoya. Wathiĩ ũkoya gĩcunjĩ gĩa 10 ũgathondekere kĩna ndiona 100,000 10,000 nĩ gĩcunjĩ 10,000 nĩ gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10. Wĩrĩtwo tware kũrĩ mũtumia ndigwa ti wothe gĩtwarwo tondũ gĩtikinya wĩtwarire kũrĩ mũtumia ndigwa mwana wa kũhiari IDP kana mũndũ waumire kwao onekaga arĩ kũu ona tu angĩra kĩana. Kĩganagio maita mana ũkamanengera. Rĩrĩa mũndũ ũrĩmũnengera tondũ nĩarĩrĩra nĩ wega ũcio ndakwexpectaga rĩngĩ aninĩte thikũ-inĩ atarĩ arĩa. Nĩũrĩona mũndũ ũcio nĩarĩrĩra. Maithori macio nĩ marĩtigagwo nĩ brain nayo ĩgatiriga kĩruru gĩkambĩrĩria gũthiĩ kĩrorete gĩthiĩte na kũrĩa mwena rwero wa Ngai. Imperial seat of majesty. Kana mũndũ nake agathiĩ akagũra Range Rover akagũra mũco akagũra ndege akagũra meri nĩkĩwe. Ndĩraria thĩinĩ wa inner mysteries gũtambũrwo hakiaga. Centurion nĩaheaga andũ gũteithia thĩinĩ agateithia ona ndarĩ Mũyahudi agateithia Ngai akĩona no reke njĩke Peter ũkĩigĩrĩre mũndũ moko nĩguo ndiramũrathima tondũ ndimũrathima ataigĩrĩirwo moko nĩguo angĩ amenye nĩ niũ. Peter nĩararega ũyũ atakĩrĩ Mũyahudi ũyũ nĩ Mũroma tondũ thigari iria ciarĩ kũu nĩ cia Roma ũyũ nĩ Mũroma niĩ ndirona ta akĩreherwo gĩcuka
gikiri ko kibu na gafia ciothe na ciura ukiro hije nari hara iguru eterire irio ihe aka dikese jechi piseri ya mbere ya keri ya gatatu iriwo kiria ngai atereti ni gitaru azia kaigirira mundu ucio moko amukirira akinyita Holy Spirit Centurion nake kiria kare niahingurwo ni ngai atwarwo the world of inner mysteries iria gutari muhunjia uri ndagutiru gakinya hau niho this Centurion ni hwatwaro ko Centurion niyo era misaada yake akora temple ya Jerusalem yake akinyo mikai hau todo temple ya Jerusalem kwari biashara kikaduruku kia ng'ombe na aja unagogo na kina doi hauri riri doi kurukaga ura anathi othe mahĩtũkagĩrio haha na mũndũ ngai akwenda ahĩtũkagĩrio haha nĩkĩona all prophets great teachers haha ndĩrenda kuga andũ arĩa mahetwo kwarĩria na andũ makaigua kweli mũndũ ũcio nĩaria kĩrĩa mahĩtũkagĩrio haha andũ ta Ehud, Imhotep na Jedi na arĩa angĩ ona Christ haha nĩ wareherwo Christ aheirwo ũngĩ ũyũ huyu rirasire kugeria siku zote atakuja brain yake ikika transform ikiactivate iliuka brain ile ya kawaida amivia kia brain wira wa kuhujia na rahujia takwenda kitu kia mundu agima ikoma kule mako maruto na kumenye miti yao mali na miti yao Christ itatiaga aziago gwageke dia dikado ave kuno na kimuti agaikara akajisia muti arakoma ugake Kristo na gukiroko na hwaini yaka gakunye ona gukiroko ni no gutiri mundu ugikwira gaka niko kanyumba ugiakurire gaka niko kanyumba kana Kristo akomborete dirari Jerusalem kana ina kohana wako magakanyumba gaka no gukugwa mundu ukwira gaka gasigira tukaigete tore museum ya burunona ukonia hara Kristo akomaga no aturaga ati ya ete itari muchamo aturaga ati itari muchamo na mundu wako wa muchamo ona nyumba ona hau dari naho kiria ari na kiuma pata ni akinye wega wa Ngai na gikomo kiria apome ke arimi na kukutisho ciake maandiko make akutaga ugi wa andu a Afrika mako kinya hado kanizeki wa kuticho mpicho ikikwego kuticho ikiredo togusia bikuru ciari ciato Afrika tuna hari Kristo toka hari munabii ogwetu Elijah ari atumagira ina mystery toke hari Elijah alipoake kana anabii ari akunuraga maguthi gutama muti isano rikagwa mahali ni mahanyuka tondu matiri mara qualify matiri hato certificate kia kuga ni qualified ukoro mari within the inner mystery for possession of the inner mystery janugua moni ya bado gutiri kundu mutiete ikikanore ya kujuma ai okire na kamuki akirimiriyo mahali izano arikiruga iguru takaratasi atiyake maneza na magezi makiandika hari Elijah dagi adikire kogukibuwe inner mysteries defy the gravity hadoiza no gudinatiri nikapata na iguru na kutire mungu antikobwa there's no miracle there for long noirekereirie hari Ngai kurekereria hari Ngai ni kuga ndu na muchamo uguthondeka kanitha ukari pia ciako uguthondeka kanitha ukagĩa atumia aku uguthondeka kanitha ugekĩra makecho tuku na rĩrĩa hau wega Ngai augaga nini ũtari utuku wakinya mukahinga maũndũ mothe mũgakorwo nyũmba cianyu spirit no ikambĩrĩria wĩra igakomandwo mũndũ magekũragĩkiria
spirits iria igeretwo rĩrĩa igetwo kĩrĩ-inĩ na igetwo itamba ikambĩrĩria kũruta wĩra. Ũrĩkĩonaga kũu nĩ gũthĩna ũrathĩna, nĩ ũrahanda mbeũ na itikamera. Tondũ wĩra wekirwo ũtukũ. Ngai arauga nĩ nyũmbĩre. Ũrĩ mũtumia mũrakĩrie. Rũracio nĩ mũtware, ũyũ nĩ ũgũtinirio kĩande. Hagoka mũndũ ũrakũrĩra. Tondũ na kecha ya kwambĩrĩria thĩna kĩra nginya 12 cia kĩroko. No tũkĩciria. Oye, ndatiga mũthuri wakwa. Ndatiga twana twakwa. Ndathiĩ kũheheneka nĩ kecha. Ũndũ ũcio wacondekirwo nĩ mũthũngũ. No arehire kecha gũkũ. Na ũrĩ mũĩ kũndũ ũrĩ mũndũ wa kecha. Ũrĩ wa Ngai. Ũrĩ mũtũũra muoyo. Rĩko ngĩkĩanĩria nyandĩke nĩ nyingĩ mũno. No mehize mũno. Andũ aya tũtikamahota. Rĩko ngĩki tũtikareka macioni. Reke tũhĩkĩhithe tũmatũũrie. No mũndũ ona athiĩte kecha icio nĩ athiaga akona no way. Nĩ mũhuri wakwa ndingĩmũtiga. Atĩ akiuma wĩra tũracemania ngĩthiĩ mũciĩ nake agĩthiĩ kecha gũtirĩ ndatiga nĩaigana nyonete. Mũciĩ ũkona wagĩa na thayũ. Na andũ makarathima. Gakĩra ka mũĩ kũu gatia karorete ina history. Nĩkĩo gĩthiĩ ũgakora kamũciĩ ka mũĩ kũu ũrĩ Eldoret ũrĩ Kiambu ũrĩ Nyĩrĩ ũrĩ Mũrang'a mĩciĩ yao nĩ ĩhanaine nĩrĩ kaũhoreri kangĩ kaũhoreri kangĩ. Mũndũ akĩrĩ ũguo na ndingĩmũgweta na ndarĩ Mũgĩkũyũ. Reka maũndũ mangĩ tukaragia. Andĩkirwo thĩinĩ wa andĩkĩtwo stage. Arĩa andũ arĩa mekĩraga andũ ngari. Agĩũka Gĩkũyũ, o Mũgĩkũyũ oka akĩnina mĩaka 2 agoka na ngari yake. Ũyũ ũngĩ ngari yake. Mũico augire atĩrĩrĩ, niĩ nĩnjiguaga mũno na ndĩraria ũndũ ingĩenda Ngai ingĩkorwo ndĩraria kũrĩ Ngai acũthie. Augire nĩnjiguaga kĩeha mũno tondũ Kĩrĩa nĩ ndũrĩte mũno. Na Gĩkũyũ gĩkĩ ona hau Mũgĩkũyũ ũrĩa nocio. Twarĩ na ũkũ tũrĩ makaranga na rĩu marĩ na ngari ciao nĩkĩo ndĩrahũra babu. Na ndĩrakuo. Augire atĩrĩ, Ngai nĩekire ũru mũno nĩ kuga njiarĩrwo gũkũ gwitũ. Nĩkĩo nĩngiuga Ngai reke njiarwo korwo hĩndĩ ndĩraciarwo nĩnjiarĩrwo Central Province. Icio nĩ kiugo mũno. Na ndugaga kĩririkanaga. Na hihi augire nĩguo ndĩkigue nĩguo ngagũteithia mũndũ. Nĩ Ngai watũrire. Tondũ njiaragĩrio Central Province. No nĩ andũ acio atarire a Central Province. Nĩtũkenera tene yao. Na twahũraga ngari kĩbamĩra haha. Nĩtũrakwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba yaku Mũgĩkũyũ ndĩkũroretie na ina mysteries. Ũguo kũrĩ ũndũ wĩraga Ngai nake akahiũka agoka agakũria atiũkugaga atia. Nĩkĩ gĩtũmaga nĩ tondũ Mũgĩkũyũ ndarĩ ahoya mũhianano mũicũhi. Nyuma nĩ ndagweta ũhoro wa anake arĩa metwo a mũgĩkĩ. Ndarutire wĩra mũingĩ mũno nĩ andũ acio. Na rĩrĩa ndendagwo ngoragwo atĩ ndatwara mahoya ma Kĩrĩnyaga nĩndamenyire ũyũ mũndũ ndahota. Ngũmagĩra ina mystery. Tũtwarane kũrĩa tũgũtwarana. Ona andĩka magathĩti-inĩ na ngathĩti mũthiĩ mũgũre ngathĩti ciake. Don't you wait. Nĩkuona ripoti cia Kĩrĩti ciandĩkĩtwo kau. Rĩu tũrĩ hakuhĩ kũmũnyita rĩu ũyũ no. Na ngamenya we ũnjũĩ. Gũtirĩ kĩheo Ngai atahete. We ndũnjũĩ na nĩũgwĩtũkĩria mũciĩ waku. Akorwo nĩ ũraingatana nawe. Rĩu nĩ yakĩrĩirwo nĩ andũ a kanitha kũrĩ baba.
mundu uri prona tarai tia muno na kona mundu na ageka kona nora go mukadi agre mutide mohota ko baba ne akeju spiritually nyo ile fo yako agre mutide mohota and pio ha gaya kama goa gutesi kumenya tina kunegania mwana ati agera 0 agera igiri out of 10 no mwanocho ni turore teikuru furu wa Kenya opuka uyo agera agera yao ibitu ni muoni na mura na mahabuku ya history ero summarize oka lagi nikiri hau ya kutuma uge mwana lekimu na mtu wangu noya ni repository ya maugu maneno maestro Paul na tutakamenya mwenye charity umiraga ya kore hego kuri niyo kere ya tumia kore no kore ya kai ni kire ya tumia ute hego ku no do dio kira dia ni kire kai wo yu anenge no makona ntugu tukiana policia dagiria pagi na drugs no makarigwa tiriri kwani korereirwo mwana umwe wao agakorwa disanti agakorwa ri billionaire munene muno none yamathire kudia kwegire pagi no rikana makeria drugs ili choka na tuta iki affect kiana chao kaudu weka kega yavia kahigura kandi kega haria weka koru haha yavia gazokia kandi kari mwana uyu nikirohi tukoragwo na energy libeba ili positive energy na negative energy. Positive energy in reference to God. Negative energy mukabria kugani chaitani na chaitani ni akahayana mwaki mukirire dicho ni akahayana mwaki. They are energy. Chaitani kwa jona kiliti kuti haliko. Makanito ma Babylon. Lakini kiasi ya concept ya chaitani mailo mati Babylon. Yuria tobo waku okukibiaga. Ngora kedo wajwe nura igwo kama ngura uruke maundu make ugakora nyingi hari kifunzi nakyo ya bilia na kifuki maundu maku. Eke kiwa ngajara fuke kiwa ya Owo arigo segera muna pili atumagira nyehaji ya furumi kinguki ureharagia object from point A to point B ukona mirathi nivo muna pili ehagiria furumi kinguki noto bunde spiritual nani kiruru ukionagi iripi nuata mati ana ukabela na maiki wa Biblia ona Asia kukinu samaki utakorago nana hii iko kimile yake na nikimogo tumaitikinya matamaki ya gelsa mari kurutaga anafi kana ndo yori muno etakuwa dogi ogiasketa maruka go test pecheka UK maruka ga North Africa tuamos kaiso wa William Shakespeare au tagara sin wa chijo ya mtu angela check sia kona gira sana di kama mmoja kona nyawi ya muno wao na ndio takuga umeta North Africa yanu atara kama mtu angela Tokwati kana ti mati gogo Kristo kigogo North Africa na dia kawe wako hakinyado Africa na hiyo ile na maki marakia o Africa no ato Orthodox Church in Russia kimudu kile tokufidio watu kana wona
angĩkũigĩrĩra moko ũguo mathĩna maku mothe nĩ mathira makĩambĩrĩria kũhitwo. Concept igĩcenjio hĩndĩ ya French Revolution. Mũndũ mũirũ nĩ devil, mũndũ mwerũ nĩ wa mũthũngũ. No magĩkĩra mbica ciao monanagia mũndũ mwerũ hĩndĩ ciothe akorwo nĩ devil, and it's true to it even today. Makwenda gũtijana mũthũngũ ekĩraga nguo cia white piũ katani, athiĩ aikarĩra gatĩ nake humbĩra gũtirĩ ũgĩhĩtũka hau. No nĩ make ĩyo nĩyo ina muftisiri ya shaitani. No nĩ make ni yake hivi hĩndĩ ya French Revolution. Mungu mũirũ nĩ shaitani, mungu mũirũ nĩ shaitani, mungu mwerũ nĩ mũraika. Araika makĩambĩrĩria kũdepictwo in that works marĩ andũ marĩ na nguo njĩru na masabu marombũka na thĩ ya ũhũ. Andũ rĩu makĩambĩrĩria mwaki-inĩ makĩte mũno na shaitani nĩ ũramagaura. Tondũ marona mũndũ mũirũ ndagakinyĩrĩka, tondũ mwenyekĩrĩra gũtige kũmena kwĩyende. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, handũ ha gũtũmĩra moko kũrehe ũgarũrũku, rĩu tũgũtũmĩra kĩruru. And this is the message I'm giving marigitari. Tigai gũtũmĩra moko, tũmĩrai kĩruru cianyu. Torĩa rĩchekaga atĩ mũndũ nĩ mũrwaru haha, rĩu no ũkaigua teresurgery scalpel anyitĩire haha na mũrwaru arĩ mbara-inĩ kũndũ ta Asia kana Middle East. Ũkamũingĩria harĩa na okorwo scalpel haha ũkambĩrĩria gwĩka ũrĩa na kahiũ kau karacenjia mũndũ maigũ ngiri-inĩ mũno na kauma theatre. Harĩ ningĩ ĩno rĩu advance atĩ nĩ ũkũhota kũtigana virus. Ka virus wakaingĩria thĩinĩ wa esoteric wisdom ũgacoka ũkarekereria gakambĩrĩria kwĩbehave ta fighting atom, gakambĩrĩria kũhũra kũrĩa tũngĩ hau. Leo ni sanzi kwa dondo ya mũthũngũ no mũhaka ũprove nĩguo ĩhĩtũke the test of time. No nĩtumie automatic na nĩguo nĩtũrorete in 21st century. Tekaijoke hanini rũgano itwatongoria na njaru makĩaria magĩkira ona gũtirĩ wariri na rũgano rwao maheanaga rwega mũno. Wa mũthuri wĩtagwo Rwanda Magere. Rwanda Magere nĩahũraga andũ agĩthiĩ mũno na arĩ mũru, arĩ kari na mbara. Rĩu no tũgire ahanaga mũndũ ta Samson ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Bible. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe matoĩ. Mũndũ nĩkĩ ona twamũikĩria mũgwĩ mũndũ tũtirĩ twamũrũnga ona ikĩria tũmũndaga rũngũ-inĩ tũmũ nĩyo nĩkĩ gũthiaga gũkũ. Gũtirĩ andũ matarĩ rũgano rwa ũngai wao na magic ciao. No methire mũirĩtu warĩ mũthaka mũno mũkariki. Ĩkĩro kau kĩa mbere nĩtũgire mũno na tũhũra ĩgatũtunya ng'ombe. No rĩu no mũhaka we ũthiĩ mũirĩtu ũyũ thikũ wĩcukumithie mũndũ gwĩtwo Rwanda Magere no twĩtu nginya akwende ona akũhike nĩguo tũrenda. Na nĩguo gwathire Rwanda Magere yonire mũirĩtu mũkarigini akĩona ndarĩ na ũngĩtocio. Rwanda Magere akuire mũirĩtu wa karigini agĩthiĩ nake. Karigini ciothe igĩkena tondũ nĩciamenya basi we mũico wako ũmefika. Arakĩrigwo ũci ũgatwĩra hinya wake ũrĩ ha. Rũrũ ũkĩona wa Biblia rũrĩho na Samson na Delila. Rũrũ nĩ rwa Jaruo na Kariki. Agĩthiĩ akĩrwara narĩ na atumia angĩ. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ no ahetwo wĩra wa kwĩruta Magere angĩkorwo nĩ araigua arĩ na ndwari fulani. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ no amũthondekaga
uthondeka gwake kwarĩ kĩruru gĩake rĩu harĩa ndĩrenda mũthikĩrĩrie kĩgai kugaga maũndũ wathikĩrĩria kiumo gĩatia ithuĩ tũkĩiguana rĩu nĩ andũ aya mareita magĩa nĩo maratũdisturb. That's nonsense. Tondũ angĩtũmĩra intelligence ũmenye gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Okay, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Akĩrigwo. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ ndonekire, rĩu arĩ naku, gũtirĩ arĩ mũgũnda. Tondũ aringĩtwo nĩ mbara-inĩ, na ũkatigwo nĩ mũrwaru. Mũtumia wĩte, aja mama Rwanda magĩra akĩga mũtumia, nengera ndawa ĩrĩa. Nake ũkana ndawa ĩrĩa. Nake rĩ, akĩnengera Rwanda magĩra, akĩmwĩra ihiti kũnyua kũnyua, niĩ ndinyuaga ndawa. Lakini hata kĩruru gĩakwa haha. Gũtũma tene gwĩkĩre ndawa ĩno hau kĩruru. Mũhiki wa mũkarigini nĩ gwĩkire. Rwanda magere agĩũkĩra harĩa arĩ na hinya mũingĩ. Agĩcoka Italy. Mũirĩtu nake akĩũra acokete gwa kaingĩ. Akĩhũra andũ arĩa mũno na agĩcoka. Nĩomerirwo hinya wake ndũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake atĩ ũkamũringa mũgũri. Ũtoria wake ti ũkamũringa mũgũri, ndũngĩmũringa. Mwĩrĩ wake ndũngĩringĩka. No mũratire kĩruru gĩake. Kĩruru gĩake marĩ mbaara-inĩ gĩathire kĩmũkĩratwo na mũgũri kana na itimũ kĩake aracire. Rwanda magere agĩkua. Tũraria ũhoro wa kĩruru. Kĩruru. Maũndũ maya mũthũngũ nĩaugire ndakũmenda nĩmwakĩnji. Nĩndaigire mũthũngũ mwarĩ UNEP etagwo Trevor Sankara nĩ warĩ in charge of science na nĩakinyire handũ akĩnjĩra andũ arĩa mathũkirie gũkũ nĩ athũngũ colonials nĩ mathũkirie mũno maũndũ ma humanity. Hokire makiuga matumari mũtugo rĩu nĩ hĩndĩ humanity ĩretha maũndũ maya. Nĩ hĩndĩ mabũrũri make mothe maretha ũgĩ ũyũ. Tondũ ũrĩ wa Mũgĩkũyũ, ũrĩ wa Mũjaluo, ũrĩ wa Mũikamba, ũrĩ wa Mũnaijeria, ũrĩ wa Igbo nĩ tũraũbatara rĩu. Na nĩkĩo program citũ tũciĩtaga African Renaissance. Kamau? Nĩ gwakira? No wega mũno gũtũhe rũgano rwa andũ a magera. Rũgano rwa andũ a magera nĩ rwa ma, no ũngĩũria andũ aingĩ matikĩmenya tondũ nĩ matuĩkire. Kũngiuga nĩ kĩĩ nekirwo andũ aya marĩ kuo, ma-scientist na andũ a kanitha, kũngiuga nĩ kĩĩ? Mũndũ kũmenithio rũrĩra rwake akemena. Na nĩmoĩ makorwo metigĩrĩte mũno. Na rĩu nĩndigani mũrona haha mĩndiga nĩ ya Gĩkũyũ. Kuma tene history, mbere ya history ya andũ kũna kũu. Mĩndiga, nekĩra mĩndiga nĩ ũguo, nĩ kuuga rĩu nĩambĩrĩria wĩra. No ũngĩthiĩ no ũkaigua rĩu Mũgĩkũyũ nginya ĩkinyagia ĩkaitire twarĩkũ. Nginya wakinya kũigua Mũgĩkũyũ mũgima nĩakuga niĩ ndekire ũru mũno nĩgĩciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Ona nĩguo mũndũ ugĩte ũguo na ndũkamũgwete. Arĩ okuo. Ndamenya nĩ wamũmenya. Ndamenya no rĩu rĩte. No nĩndakenaga mũno tondũ nĩathikagĩrĩria program ciakwa. Haya sasa. Ũguo no ũthũkie mũndũ na irio. Na no ũthũkie mũndũ na thiũrũra. Na no ũthũkie thiũrũra nĩ gũthiũrũra. Na tũngire mũndũ athiũrũragwo na riũa. Ya mũndũ akwenda gũthũkĩria maũndũ maku gũthiũrũra na riũa ũguo ndũkiuma nyũmba. Imagine mwatũngana na riũa ũguo ũgacoka thĩinĩ. Iria ĩngĩ nĩ mĩthaiga. Na gakira gaka ka mĩthaiga nĩko rĩu marigitari mareka research especially America. Nĩ makĩria marahoka kũmĩtĩkũrĩte through. Tondũ marauga yes. Nĩ harĩ possibility. Tũtũmĩre mĩthaiga nĩguo ĩtũhe mũndũ ũrĩa tũgakorwo nake rũciũ agakorwo ahana atĩa. Iria ĩngĩ nĩ gũthekera nĩkuo gwatũmagĩrwo no kũu
maandiko maliko ni anabii nike gutire muthamaki utari na anabii utekoragwo na anabii yake ibo ndoro yake munene Kamau kana muru ni mundu wetu munabii atari ke nabii atari munabii nikorona Daniel muthamaki Firauni nona ndenda kuira Joseph uri arokete none kiro twarenda igiro ona Daniel no gutire munabii gutire muthamaki mbi yake ra mundu da ukiri no ni gutondeka karugana gwake ukuyo diraro kiria tatamba ukie hau niho mahuragirwo mitwe gikia mitwe kiongo ikarengwo tondu muthamaki ndungiamuhenirie niki tuga muthamaki na mwana na mundu utonaga matihenagia ni ndo consequence kama ugujiria hau hangi no tuthie na mbere no githikagiririe ugue kana ciuge iria iriho tutirikane nacio next time sasa thaa ithathaia ngai thai